Bono omorwoti agatwata ere nomorori. Iro ngĩrokire gũkũ kwairĩte manjani o rita ma mũthenya wa iyo na meira no ũmũthĩ ũngĩrora mĩhang'o nĩ ĩrathiĩ wega cai nĩ ũgũrĩtwo na mũrĩmi wa manjani wa mũnunga akanjia gũkenera management ĩrĩa ndagĩka ĩrĩa ĩkuo na mbondi ĩrĩa tũrathurire. No rĩu wĩra nĩ mwega, manjani ma kĩroko nĩ nyendirio wega, na rĩu nyuma kwendia ma kerĩ. Nĩ wega mũno Inooro, nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũga, nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩra anene magakamũigua na makahota gũtũcokereria. Nĩ wega mũno. Gũkanĩrĩra kũu kũrokanĩrĩrwo, ndũkareke gũkanĩrĩrwo nĩ tũkuona thĩna mũingĩ mũno. Marie mĩiguane, tũtue macani ũmũthĩ, Njumata, Aramisi, tũroke kũmatua. Ũguo nĩ tũrokire gũtua tũkenete mũno. Kwanja niĩ nĩ ngenire mũno tondũ ndĩroragia atĩrĩrĩ, ndĩ ngurubu ngoragwo na ndutaga mbia ici cai-inĩ, ndĩrĩrutaga kũ rĩu? Aya kũrarĩ na manjani irenderio mabobeire kũu ũguo ona gũtĩkire mũrĩmi arona cai ũyũ narĩo mũndũ arokaga tene kĩroko bwaine ũraumĩra ũtukũ ũtukũ no kũbinyĩrio no kũbinyĩrio niĩ ndĩrenda maũndũ acio matikanabanĩke rĩngĩ nĩgetha tũtuĩke a gũtuĩka atĩ atĩ ithuĩ tũbana ta arĩmi ma manjani tũtiratuĩka ma kũbinyĩrĩrĩka tondũ ithuĩ tũbana Wanjikũ nĩ ithuĩ tũrabinyĩrĩrĩka mũno.